Agĩtonya kuo. Iye nĩngwĩtheria, ndikoranwo nakĩo. Asante sana DJJ254. Safi basi. Oh yes, nĩ atũtindĩka na kĩndũ gĩtagwo nyĩmbo cia gwĩcokanĩrĩria. Okorwo he mũndũ ndona akĩnyandĩkĩra akanjũria mathaa nĩ makinyire. Magwĩka atĩa? Ti magũgĩkena andũ aitũ atinda na kĩeha atĩ atinda na kĩeha njĩra ya mũtharaba. Rĩu arenda ndĩmũhũrĩre rĩ. Ndĩmũhũrĩre tigiti wake pasi. Wa Friday. Yes. Ndĩkĩmwĩre ehe ehe. Mathaa nĩ mega rĩu. Mathaa nĩ mega rĩu. Yanjĩra atinda njĩra ya mũtharaba. Rĩu ekũnjũragia atĩ mathaa ta maya rĩu mũndũ angĩgĩtuĩka atĩ nĩ acomoka tondũ harĩa njikaraga nĩ harĩ handũ rĩ. No hakorwo he horu. Acha. Rĩu niĩ ndagĩkĩmwĩra rĩu rĩ. Johana nĩ aguũrĩirie ũhoro wa gĩikaro. Na akĩrwo gũtirĩ wĩhia ũgeka atĩa? Ũgatonya kuo. Gĩikaro-inĩ. Gũtirĩ wĩhia ũgatonya gĩikaro-inĩ. Ona karĩ kanini atĩa? Gũtirĩ wĩhia ũgatonya kuo. Ecagũrĩre. The choice is his. Yes. Yeah, you make a choice. Tondũ ona kũrĩ andũ by the way mathire njĩra ĩyo ya mũtharaba na matirĩ mũciĩ rĩu thaa ici. They are somewhere else. Ona no korwo nĩ ateithanirie mũtharaba. They are somewhere, ona no korwo nĩ ateithanirie mũtharaba ũcio, but he's somewhere else having good time. Yes. Tũnyũmba tũtũ, gwĩ kũndũ na ũndũ wa mathondekire kũndũ nakuo gũkorwo gwĩ kwega. Nyamũ ici ciĩtagwo B&B. Tiga B&B. Mũrĩ o kũndũ tu no mũndũ ũcio ona ndũngĩmenya harĩa arĩ. Tondũ e kanyũmba-inĩ gake. Getagwo atĩa kanyamũ ka tũnyamũ tũu? Tũ cottage. One tũnyamũ tũu tũkoragwo twĩkĩrĩa ũkoraga tarĩ nĩ tarĩ kaburi gekĩtwo kĩrĩa ta kũrĩa kĩrĩa twathiaga itararirikana nĩkũ. Na harĩa na harĩa ũtana harĩa area cia survey. Wakoraga atĩ wĩna handũ we ũngĩikara haigĩtwo itĩ ta inya. Yes. Na no inyuĩ no inyuĩ mwĩ hau. Na mataa maya ma fluorescent makoragwo me ma purple. Koguo na mũndũ ũrĩa ũrahĩtũka hau ndarona nũ. Ndarakũmenya. We mũramenyana na ũcio mwĩ nake. Kwĩ mũndũ umire mũtharaba-inĩ na rĩu e hau. Tondũ maica rĩ. Maretia kando nĩ ũndũ wa rwagĩ. Of course there is no vacuum. It's Christ who was dying. It's not him. It's not him. Him is alive. I'm telling you. Eating life. No, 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 I mwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ handũ reke nĩngũgwĩta. Ngũgwĩta. Tondũ you see those places don't have those music, blasted music. Gũtikoragwo na music. Gũtikoragwo na music. Gũtikoragwo. Aca. Ona music yo mĩiguaga counter-inĩ kana TV. Na kũndũ kũu kaingĩ na kaingĩ andũ aya anini ma-introduce-agwo nĩ aya akũrũ. Yes. Ũgagĩkora nĩ ta mũthoni nĩ anyitana na mũthuri wĩikangĩtie mĩaka ta mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Gatoto. Ndũĩ no akĩmũhithire na kũu. Nake manyitana na ũngĩ nake agatwara. Akamũtwara akamuonia nĩ he handũ njũĩ hega he kagũkũ kega. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo mena rĩu hĩndĩ ĩyo. Gĩtoero. Mena Gatonye. No acio rika rĩu. Ndiakĩrĩ rika rĩu nake rĩu Ndikuga atĩ matwarana kana wa Gatoto matigana. Gĩtoero ndangĩingĩra kũu gwĩka atĩa? Gĩtoero arenda nyamũ ĩno ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno? Chiru Park. Ĩtagwo Chiru anga what? Chill out. Chireni Park anga Park and Chiru. Nĩyo arenda. Arenda kũndũ open. Wanyita? Yes. Kũndũ open. No rĩu ũkĩrĩ na mwana ta ũyũ rĩ, ndũĩ no nginya ũkĩhithe. Rĩu mendaga kũu kwĩna matawa macio. Na nĩ umire njĩra ya mũtharaba. Yes. Wacoka wahũrĩra ũngĩ wa Indi. Ũrĩa mwĩnake ti mũgatoreki. Aca. Nĩ mũindi. Maitũ ngũragia no tũcemanie harĩa tũcemanagia mũthĩ nĩ ndanoga mũno. O gũkuona tu theke. Ũkuona tu nĩ wega ũkĩgarũrĩra kĩeha kĩu na mwago. No, I'm yours for the asking. Ũka maitũ. Tũcemanie kũ? O harĩa. Nĩ hoĩkaire hake. Ona nĩ micĩte kagũkũ kau kando ũcio ndũkĩhũre thimũ. Ndũkorage tayari. Ũmũikarĩte ũkũmũtarĩria ũhoro wa njĩra ya mũtharaba. Nĩwona ona he handũ ngũrũrire haha. Atĩrĩrĩ, nĩwamenya njũkĩrie thaa cigana? Nĩwona gũkĩra kwega tondũ tũkwambagĩrĩria harĩa kĩrĩa harĩa Rũirũ. Hau nĩho tũkwambagĩrĩria. Thaa 5 ngũrũgamĩte hau. Na ũhoro ũcio wega twaũrĩkia thaa 9. Tũnogete. Ndakire ndaiga. Mũndũ ahiũhaga. Ndakire ndaiga atĩrĩ, kuga rũthario. Niĩ ndakire ndaiga atĩrĩrĩ, ti wega ningĩ akĩrutwo mũtharaba-inĩ tũtonanĩte. That's important to me. Nĩngenaga ndakuona. Na furaha ingi sana. No nĩ handũ hane hakorwo he hega. Nĩ karwage na ndĩraririe na manager ndĩramwĩra mahũre ndawa gũkũ mĩtĩ ĩno. Nĩ mahũre ndawa, ona ndĩna mũndũ ndĩramũheire. Aya fumigation. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgera hau amenye nũ. Gũtirĩ. Ona na hakoragwo ngengere kana batoni ya kũhihinya. Thĩna waku ũkoragwo wĩkĩ? No, you just no customer satisfaction. No, mwene rĩ. Mwene akiraga aigaga atĩa? Aratho ndĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo? No. Ya si no ivo here no ivo. I will not answer that. Tondũ mwene nĩguo kwĩyumĩria njorua-inĩ ya kothi. Auge ĩyo nĩ biacara mũthemba. Gũtirĩ mũndũ ũrakuona arĩa maragera hau. Privacy guarantee. Ona arĩa maragera rĩu hau. O enyewe. We onawe ndũramamenya. Ona aya angĩ me haha me kanyũmba-inĩ kau kagera ndũĩ tũtikoragwo tũnyitanĩte. Mũtionanaga. Arĩa me harĩa nao onao mũtingĩmenyana. Na mĩcumaa ĩna gũkũ ũguo rungu. Nĩ ũndũ wa rwagĩ. Nĩ ũrĩkĩrora magũrũ ũkĩmenye mũndũ. Ena mahuku ma ngunda. You wonder. No, that is privacy guaranteed. You do that for people who die. No, some of these businesses by the, are crafted by the devil. Gũtirĩ caitani ũkoragwo kĩrĩ o gaka. Ndũgekĩre tawa bright. Mathaa macio rĩ, kwanja tene rĩ, tondũ gũtiokaga ma fluorescent ma mena kĩrĩa rĩ. Maya rĩu mokaga mena tube ĩna karayo yenyewe. Mohagwo manyamũ. Marĩa mekagwo hingo ya harambĩ, ũndũ wekagĩrwo hingo ya harambĩ. Nĩwona manyamũ macio mekĩragwo hĩndĩ ya kĩrĩa? Ya graduation. Tawa ũcio wohagwo kĩnyamũ kĩu. Karatathi ka blue. Karatathi ka blue kana ka purple. Ona ũngĩgera hau ndũngĩmenya nũ. Rĩu thikũ ici matawa makoragwo wagũtha switch ũgakana red, wagũtha rĩngĩ gakana blue. Tene wohagwo nyamũ icio. Mũthoni ndakorete maũndũ ma mũthemba ũcio. Mũthoni ithuĩ tumĩte kũraihu. Wetha private wetaga mũtumia ũcio. Airĩtu a wĩra moke mohe nyamũ ĩyo na kĩrĩa. Na maratathi macio. No wega tũgĩkiuga mathaa maya rĩ. Time has to move on. Yes. Tondũ ona gũkĩrĩ na arĩa matakĩrĩ agatoreki. No ũcio wakĩnjũria nĩ mũgatoreki. Yes. Kũnjũria kana mathaa ma ndĩmũhũrĩra mũhũri. And you know me. Namwĩra ũma. No, you throw the ball, but the ball at me, I throw it back. Yes. Yeah, you make decision. Yes, tondũ niĩ ndingĩgũdecidĩra. Ningĩ rĩ, mũtũrĩre waku na tũragĩcemanirie Nairobi rĩ. What do I have to do with it? Ũtirĩ na mũthenya na already nĩ ũdecidĩte no kwenda tu kũhũrĩrwo mũhũri. Rĩu niĩ ndingĩkũhũrĩra mũhũri. Nĩgetha ũthiĩ ũgeke maũndũ marĩa ũrakĩenda gwĩka. Ũngĩkĩigua mũthenya wa ũmũthĩ ndũĩ no wĩnyerekie. Tondũ tũrakĩrĩ o kwĩnyerekia na tũtirĩ tũrakĩrĩkia. Yes. No kwĩnyerekia. Ningĩ ũmũthĩ nĩ Friday ti ya nyama. Ti ya nyama. Na no thikũ igĩrĩ. Na ti ya ikeno. No wĩragwo wĩyume kĩu wendete mũno. Nĩ ũkoraga atĩ rĩngĩ na rĩngĩ wĩna mũndũ ũkĩendete mũno. Atĩ ndũngĩkinya gwaku ũtagerete gwake. Hĩndĩ ĩno ya wĩnyerekia wĩragwo wĩnyerekie rĩu maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ? Ũcio. Maũndũ macio wendete mũno. Ũkamũhũrĩra ũkamwĩra rĩu rĩ. Mũthĩ ndũĩ nĩ rĩ? Mũthĩ rĩ nĩ tũraingĩra gĩtiribũ-inĩ kĩu gĩa kwĩnyerekia. Na nĩgetha Ngai one ta he ũndũ ndĩreka rĩ. Wanyita Ngai gĩthua. He kaũndũ ndĩnako rĩ. Tagatorekia arĩa angĩ rĩ. Onakorwo ndirũmĩrĩire ihinda iraya ũmũthĩ. Gwaku rĩ. Ũmũthĩ ndũngĩnyona. Ona ti ũmũthĩ. Tribute is 40 days. Yes. Yeah. 40 days. The Lenten period. 40 days. Cia kwĩnyerekera nĩcio rĩu ciratuĩkire tũragĩa na culmination yacio. Ũgakĩmwĩra rĩu. Itigĩtie hanini. Yes. No thikũ ithatũ tu. Na andũ aya andũ mainũkanagia nao. Yes. Nairobi ĩno ĩ maũndũ maingĩ mũno. Nairobi ĩno. Umanagĩra inake wĩra. Mwendagia ngirobu. Nyama kĩma. Inyuothe. Mwendagia thitima. No ngiuma mathiko no nginya ũrĩũka nginya nyama kĩma. Ona ũngiuma Nyandarũa. Nĩgetha mũinũkanie. Nĩgetha mũinũkanie. Atĩ wamenyerire. Maũndũ macio mũtwe wĩhinge gĩtiribũ-inĩ. Rĩu angĩkorwo Ngai mũndũ arutaga angĩareta wĩra wĩra. building ĩno rĩ, nake ũyũ ũngĩ arutaga building ĩno rĩ. Ona rĩngĩ nĩwe mwandĩkĩte. Ĩĩ. Ona ũkoragwo rĩngĩ kaingĩ na kaingĩ andũ acio maithiaga makĩndropagwo rĩ, Ĩĩ. nĩguo nĩwe ũkoragwo mwandĩkĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, gakũnengera kairĩtu ka my sister agakwĩra ũnyandĩkĩre. Ĩĩ. Ano ũgathamithia nĩgetha ka nĩgetha Ĩĩ. goke raini ya njĩra yakwa. Ndagĩkorwo ngĩinũkaga mwĩki rĩ, kagĩũke haha Kasarani area ya borithi-inĩ rĩ. Ĩĩ. Niĩ ndĩrerigagwo mwana witũ nĩkĩ thikũ ici atahũragĩra. Na nĩagwĩtagia nginya bĩa. Na nĩanjĩtagia nginya tigiti. Kumbe boss yake no mũinũkagia. Rĩu macio maũndũ macio. Aya safi basi.